Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Mzee Daniel Toroitich arap Moi nĩkuo Ndereti ya kana arĩa makoretwo magĩathana bũrũri-inĩ nĩ akuma nyũmba iria cirĩ na igweta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩkararia meciria maya na njĩra nene na kuuga atĩ kĩhumo gĩa atongoria arĩa mambĩrĩirie gwatha bũrũri ũyũ gĩtiarĩ gĩa kwĩrirĩrio. Nyayo, from a very humble background. You go to search up there in the hills, look at where he came from. And he managed to come out from there and join the nationalist movement and become the second president of this country. It's a great thing. He came from poverty. Just like Mzee Kenyatta also came from poverty. Jaramogi also came from poverty. So nobody can therefore talk about dynasty, talk about the family. Ndereti no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrĩa amwe arĩa marecirĩrio gũkahĩtahĩtanĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022 arĩ nĩ hamwe na Raila Odinga na seneta wa Baringo Gideon Moi makĩonekana gũkorwo na igweta rĩrĩa riumanĩte na maithe mao gũkĩringithanio na mũnini wa president William Ruto ũrĩa onake ũrĩ na mĩto ya gũkahũranĩra o president no ĩndĩ yakoretwo akĩyendia ta mwana wa Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Rĩu Raila akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto gĩa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa o president. When he struggled and died, always died. These children are also just struggling. They're Kenyans like anybody else. Just like Uhuru Kenyatta is also just a Kenyan. And Raila is also just a Kenyan. Well, why should somebody think that is more entitled to things in this country than Raila Odinga because he's son of King Odinga? Or Gideon Moi because he's son of Moi? No, Gideon has a right like any other Kenyan to vie for any position that he wants in this country. Mĩario ĩno ya Raila nĩyonekanire gũkorwo ĩkĩrongoreria Ruto ona gũtuĩka Ruto nĩonekanire gwĩthema na kũingĩrĩra Ndereti ĩno ithenya-inĩ rĩu agĩtarĩria mũthingi ũrĩa wahũthĩrirwo kũmba kĩama kĩa Jubilee muoroto mũnene arĩ nĩ kũnyitithania bũrũri. When President Uhuru Kenyatta and I sat, we looked back and said, for the sake of country, for the sake of the unity of the nation, President Moi folded his KADU, joined KANU, so that the country can come together and we can avoid ethnicity. It is the same spirit that motivated President Uhuru and myself to fold all the political parties we had so that we can form Jubilee and consolidate the unity of our nation. I say we are graduates of Moi's School of Leadership. Huyu mzee alisimama nasi akatushika mkono mpaka tukafika pahali ambapo tumefika. Ũteti wĩgiĩ Ndereti ĩno nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũkĩambatagĩra matukũ-inĩ ma gũũka makĩria o ũrĩa ũteti wa 2022 ũrathiĩ ũgĩakagĩrĩria. Na kuma gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV tũkauga Mzee Daniel Toroitich arap Moi arohurũka ũhoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV retwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa UNG'ETHANIRI.